Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 4 kamwari ka 32 nginya ka 37. Hĩndĩ ĩyo arĩa metĩkĩtie marĩ na ngoro ĩmwe na muoroto o ũmwe, na gũtirĩ mũndũ woigaga atĩ kĩndũ gĩake ona kĩrĩkũ nĩ gĩake we mwene. Mahũthĩraga indo ciao ciothe hamwe. Nao atũmwo magakĩheanaga ũira wa kũriũka kwa Mwathani Jesũ mena hinya mũingĩ, nake Ngai akamongagĩrĩra irathimo nyingĩ othe. Gũtirĩ mũndũ warĩ mũthĩni gatagatĩ-inĩ kao, tondũ arĩa marĩ na mĩgũnda na nyũmba nĩ maciendagia, na kĩrĩa kĩonekaga gĩgatwarwo harĩ atũmwo. O mũndũ agayagĩrwo kũringana na mabata make. Nake mũndũ wetagwo Josefu, ũrĩa atũmwo matuĩte Baranaba, ũguo nĩ kuuga mwana wa kũmanĩrĩria, Mũlawi waciarĩirwo itũũra rĩa Kuporo, akĩendia mũgũnda wake, akĩoya mbeca iria woimire, agĩcinengera atũmwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 93. Icokia. Mwathani niwe mũthamaki. Mwathani niwe mũthamaki. Mwathani niwe mũthamaki, ehumbĩte onene na hinya. Icokia. Mwathani niwe mũthamaki. Thĩ ĩhandĩtwo ĩkarũmaki, ndĩngĩenyenyeka ona atĩa. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Mwathani gĩtũire gĩkĩrũmu kuma o tene, weri warĩ o kuo kuma tene na tene. Icokia. Mwathani niwe mũthamaki. Mawatho maku Mwathani nĩ magũtũũra tene na tene, ti itherũ hekarũ yaku ĩgũtũũra ĩrĩ theru nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Icokia. Mwathani niwe mũthamaki. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mũrũ wa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe ũkamwĩtĩkia agĩe na muoyo wa tene na tene. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 3:7 nginya 15. Yesu akĩra Nikodemo atĩrĩ, no mũhaka ũciarwo rĩngĩ. Rũhuho rũhurutanaga o kũrĩa rũkwenda, nawe ũkaigua rũkĩgamba, no ndũĩ kũrĩa rumaga kana kũrĩa rũthiaga. Ũguo noguo mũndũ o wothe ũciarĩtwo nĩ Roho atariĩ. Nake Nikodemo akĩmũũria atĩrĩ, maũndũ macio mangĩhoteka atĩa? Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, we wĩ mũrutani wa Isiraeli na ndũĩ ũguo? Ngũkwĩra na ma atĩ, twaragia maũndũ marĩa tũĩ, ona tũkoimbũra marĩa twĩoneire, na inyuĩ mũkarega kwamũkĩra ũira witũ. Ndĩrakwĩra maũndũ ma gũkũ thĩ na ndũranjĩtĩkia, ingĩgĩkwĩra ma igũrũ-rĩ, wagĩĩtĩkia? Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathiĩ igũrũ tiga o Mũrũ wa Mũndũ ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ. O ta ũrĩa Musa kũu werũ-inĩ ahaicirie nyoka ya rũthuku mũtĩ igũrũ, ũguo noguo Mũrũ wa Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũhaicio igũrũ, nĩgetha mũndũ o wothe ũkũmwĩtĩkia agĩe na muoyo wa tene na tene. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Gũkũ thĩ ĩno kwĩna Kristo makĩria ma bilioni 2, na korwo twagĩa na wendo ta wa Kristo na tũiguanĩre tha ta Yesu Kristo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkararĩra kana age gĩa kwĩhumba. Korwo twamenya kũna ũkuhĩ wa ũtũũro wa gũkũ thĩ, mũndũ ndangĩtĩĩa kana agĩe na wĩyendi wa kũhahatĩria. Kĩũngano kĩa etĩkia hĩndĩ ya arutwo a Yesu mendanĩte ũũ atĩ
magayanaga kĩrĩa o mũndũ arĩ nakĩo, na marĩ na meciria mamwe na ngoro ĩmwe, mekĩrĩtwo hinya nĩ iriũka rĩa Kristo. Hihi no gũkĩreme kwendia indo ciaku ciothe ũhe athĩni kamanjĩka kau ka mbeca, tondũ ũkĩrĩona mabataro maku, no ningĩ ndũngĩkorwo wĩ Mũkristo kũna angĩkorwo wĩna ũhoti wa gũteithania, na hĩndĩ ĩyo mbembe ciaku iragumĩra ikũmbĩ rĩrĩa kwĩna mũndũ wa itũũra ũrararĩra, na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa korona. Yesu oria Nikodemo atĩrĩ, angĩkorwo ndĩrakwĩra maũndũ ma gũkũ thĩ na ndũranjĩtĩkia, ingĩkwĩra ma igũrũ. Wĩtĩkio tarĩ ciĩko, ta wĩte ndũndũ wĩcũranie maũndũ macio. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.